Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi mutwarithia wa nduthi abataraga ciringi 1,000 o muthenya kana tu o muthenya niguo guthukira utonga wa mbeca itanyihiire ciringi bilioni 1 iria ciumaga ruhonge-ini ruru o muthenya. Ithabu-ini riri ciria ciringi 1,000 noho mutwarithia wa nduthi acerehuraga mbeca cia kurugamira mabataro ngurani ma o muthenya. Tabarĩra-inĩ itu ya nduthi kana ya ng'ano cia nduthi muthenya wa umuthi, mwandĩki wa mohoro gwitũ Julius Karithi wa Munene aratucorera ithabu ria o muthenya ria mbeca cia mutwarithia wa nduthi. Ruhonge-ini ruria ruoyagirirwo na uhuthu ni aingi nikuo gukoragwo gukirite magania ma uria Kenya na Kenya ka umithio wa nduthi karehaga makiria ma bilioni 1 o muthenya. Ura ithabu ria makiria ma atwarithia milioni 1.5 aria meyandikithitie o mundu agithukuma na ari 1,000 o muthenya, na haha niho icoka cia jeshi ya nduthi ciyumbagira. Ona gutuika ni wira wonekaga uri na ithukuma inini na mitagiko ya o muthenya kuma mwena na mwena, ti mitino, kanju, runyararo na hatika ya mirimu. Ukui wa nduthi ndungega kuhurirwo ruhi bururi ukihurirwo ruhi rwa gukura amuthiini wa ciringi 1,000 iria aingi mathukumaga o muthenya niho bururi unyitagirirwo. Tabarĩra ya ng'ano cia nduthi igeretie guthathaura muhuthirire wa o muthenya wa mutwarithia wa nduthi na uria ahuthiraga ciringi yake ĩrĩa ĩthithinagĩrwo o kuma riũa rĩkĩratha nginyagia rĩrĩa rĩrĩ inama. Tondu tutabamu rũcinĩ tuokĩra twĩkagĩra nduthi cingita 300 ũguo. Mbeca cikicio 300 rĩ inifati citingĩtũteithia tondu mbeca nĩcio tũrarĩa chapa, cio tũrarĩa ranji, mbeca icio nginya cio tũrarĩa nyũmba nacio. Na ũrĩa indo ciongereirwo rĩ no twende thikari ĩngĩtũteithia ĩteithie mũno andũ a boda boda. Rĩu ndokĩra kĩroko njĩkagĩra maguta ma 600 na around gũgĩkinya ona gũgĩtuka ngoraga nĩ 2,200 ndĩ nacio mũhuko. Rĩu nona mbia icio igakorwo rĩu nĩ ta maita merĩ moguo. Rũcinĩ ndokĩra nduthi yakwa ndĩmĩkĩra ciringi 300 na macio 300 ndekĩra matingĩkinyia 1,000. So in the whole ndigokorwo nginyĩtie 1,000 nĩ ũndũ ũrĩa mũtũrĩre ũhana, maguta mena goro, cost of living ina goro, indo cina goro. Ithabu-inĩ rĩa ciringi 1,000 ya thukuma muthenya uri mwega, mutwarithia akuĩte tribo itanyihiire 15 icerehũragwo kũhingia mabata ngũrani, na mũira mutwarithia arurumĩtie nduthi yake kwanjĩrĩria wĩra. Ithabu rĩa mahũthĩro rĩkoragwo rĩrĩ moko-inĩ make na nokĩo mokĩraga tene kũhingia itanya rĩrĩ. Thikũ ici maita maingĩ rĩrĩa mũndũ athukumĩte tũrainũka na 500. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ĩrĩa ũgiginyanĩte mũno tondu betũrũ ĩna goro mũno. Kaingĩ na kaingĩ ngĩinũka hwainĩ nyinũka gĩtarĩ na kĩndũ, gũtirĩ kĩndũ ndĩraiga. Kuonania ona nduthi ĩngĩthũka rĩu no njokire mũhuko na kana ngĩmĩcereria ũndũ ũngĩ no ndingĩtegemera gũkua gũkũ bara. Mũira mutwarithia wa nduthi ainũkie ciringi ya mũthia mũciĩ akoragwo arutĩtwo mabĩrĩ agathira, na mũndũ agũthũkũmĩte 1,000 ti magegania kuona akĩinũkia 200 ona kana ciothe igathirĩra barabara. Ndũngĩkinyia 1,000 kũringana na ũrĩa maũndũ maikarĩte. Ũgwekĩra 1,000 tũthũkũma kĩndũ ta ciringi 600. Magana macio 600 rĩ mau nĩmo ũrarĩa, nĩmo bamĩrĩ yaku, nĩmo kũrĩha cukuru, nĩmo mũtũrĩre wa mũndũ. Thikũ ici kwanza jaketi tũrahũra rĩmwe he wiki tondu angĩkorwo nĩ ngai ĩrĩa tũragũraga 150 ũmũthĩ ũyũ ĩrauma 200 matwendire na customer wa mũhaicĩria bei agakũrĩra rĩu kabindwo ndũkamũhaicĩrie rĩ nona rĩu expenses ici igakorwo nĩ ciraingĩha gũkĩra income ĩrĩa ũrona. Utagutara hathara iria matungaga ungihurithania 1,000 na namba ya atwarithia a nduthi arĩa meyandikithĩtie tuge milioni 1.5 harĩ muthenya ũmwe, umithio wa rũhonge rũrũ ũngĩtĩmĩra mbeca itanyihiire bilioni 1. Ũngĩhũra ithabu rĩa mwaka ũmwe niho ũngĩona hinya wa rũhonge rũrũ. Reke njuge mũthĩ nĩ ngũkĩrĩte o wega, all of a sudden nduthi yakwa yathũkia kĩraci na tũmaũndũ tũngĩ rĩu ndekora no nginya njũke ngaraji. Rĩu nĩ ũmũthĩ kanyamũ karĩa gothe ngũthũkũmĩte nginya kaira nĩ aninũkia ciothe ũmũthĩ, no nĩ ngwĩhoka ndahota gwĩthũkũma hwainĩ ngĩkĩone gĩa kũinũkia kamũtu. Riboti-inĩ rĩrĩ gakurekererio nĩ kambuni ya wendia wa nduthi na ngari Car General yugĩte hakuhĩ o mũtwarithia athũkũmaga 1,000 o muthenya wagĩrĩte athiĩte tribo 15. Ũũ nĩ kuga nĩ umithio wa ciringi bilioni 1 o muthenya kana bilioni 365 o mwaka kuma kũrĩ atwarithia milioni 1 tu.
na reke njuge nĩ ũndũ wa moritũ marĩa mekuma mũtũrĩre mbeca icio ona kaingĩ itiganaga tondũ gũtirĩ na customer mĩthiĩre nĩ ĩritũhĩte nĩ marauga nduthi nĩ tũrarĩhia goro nĩ ũndũ wa maguta ũguo mathiĩte magĩte na goro rĩu ũhoro wa gũkua ũkorwo wĩ mũritũ mũno kuona customer nĩ harakorwo he haritũ no Ngai akĩrĩ o mwega tondũ nĩ twagĩthiĩ guo tũkona o kĩndũ kĩnini gĩa kũrĩa. Umithio ũyũ no ta gĩcunjĩ gĩa 3.4 harĩ igana kĩa ũtonga wa bũrũri na no ũkĩringithanie na umithio ũrĩa ũrutagwo nĩ rũhonge rwa gĩthomo rũrĩa kaingĩ rũthukagĩra ũtonga wa bũrũri na gĩcunjĩ gĩa 3.8 harĩ igana. Tũngĩenda mũno mũndũ wa bũrabũra atigwo na kĩndũ rĩ no tũkene mũno thirikari ĩngĩtũgũithĩria igoti rĩa indo okorwo nĩ indo ta mũtu ũguo wĩna goro tũgũithĩrio tondũ nĩ tũrareta gũikara mwaka mũgima mũndũ aikagia atekũrĩa cabaci kwa mũtu wa nĩ ciringi 200 rĩ maguta nĩ 400 rĩ nĩwona nginya ona family ũtũkama nĩ covid family itũ. Mũtũrĩre maũndũ ma mũtũrĩre mambe magũithagũithio okorwo nĩ indo iria tũhũthagĩra daily ciambe igũthagũithio okorwo nginya nĩ betũrũ teo igũagũe tondũ ta rĩu ngũkũ ĩratũkinyĩra na igana rĩa 50 yani indo cia mũtũrĩre igũagũe tu no makorwo me sawa. Mwĩgarĩrĩinĩ ũyũ wa ciringi ministry ya kĩne gucagĩrĩria bilioni 60 o mwaka kuma kũrĩ igoti rĩa maguta kuona mũtwarithia anyuĩte maguta ma ciringi 300 o mũthenya athukagĩra ciringi milioni 300 kuma kũrĩ maguta ma o mũthenya harĩa atwarithia milioni 1 na gatagatĩ-inĩ ka ici milioni 163 ithiaga kũrĩ thirikari ta magoti. Ngĩribotera Inooro TV. Njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene. Na nĩ wega mũno Julius Kareithi wa Mũnene. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ũnyitanĩire na kambuni ya ũtambia wa maĩ matheru ya Kiriwasco mwena wa Sagana nĩ mathundũrĩte mũbango mwerũ wa ũrĩa ya wandandũku na njĩra nene na maĩ especially maĩ ma kũnyua ũmũthĩ me mwena wa Sagana kũrĩa marakorwo magĩthundũra mĩbango ĩtiganĩte ya gũtigĩrĩra atĩ utambia wa maĩ wathiĩ na mbere wega na makĩria maĩ ma kũnyua kũrĩa makorwo makĩnyitanĩra thĩinĩ wa thirikari na kambuni yenyewe na tũkorwo tũkĩnyitanĩra na anyiti itemi amwe matũtarĩrie matwĩre nĩkĩ gĩtũmire hihi moke mambĩrĩrie mũbango gũkũ na itanya rĩao nĩ rĩrĩkũ thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga kuona atĩ ĩno nĩ kaunti ĩmwe ĩrutaga maĩ marĩa matheru na maĩ marĩa makoragwo na utambia wamo na njĩra nene. Tũkwambĩrĩria na minister mwenyewe kana waziri kuhĩrĩrio haha ũtwĩre mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Thank you. Maũndũ marĩa mũrona tũgĩka gũkũ today tũreka nĩ ũndũ wa bring awareness wĩra ũrĩa thĩinĩ wa Kirinyaga kambuni ya Kiriwasco that information nĩ tũmĩkĩte progress nene mũno mwena-inĩ wa maĩ ma kũnyua nginya na sanitation. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ one of the things of important nĩ gũshare na andũ aitũ maũndũ marĩa twĩkĩte mwena-inĩ wa maĩ na arĩa tũrathiĩ tũgĩkaga na mbere nĩkĩo tũcemanĩtie gũkũ ũmũthĩ. Mwena wa Sagana nĩ ũĩkaine na rĩngĩ gũkoragwo nĩ tũiguaga rĩmwe kwĩna ũnyihu wa maĩ no ko rĩngĩ nĩkĩo gĩtũmire mũke mũtabanie maũndũ maya mwena ũyũ. Yes, it's one of the reasons tondũ kwĩna gaps itigarĩte mwena-inĩ wa Sagana iria tũrafirũ rĩu na tũrathiĩ na mbere gũciĩfirũ na tũrenda gũkorwo twĩ in tandem kana tũgĩthiania na aikari a area ĩno nĩgetha ona makamenyaga what we are doing as far as water is concerned. Koguo rĩrĩa ũrona twĩna andũ taya makuma this area turenda gushare now what are we doing now magatuhe feedback yao gutwira this is where we are, this is what we would like you to do kibisheni hapa na weigwa nginya twina strategic plan ĩrĩa turatagia mawon mandu aria maikaraga kuria turaheana maĩ na kuria nginya maĩ tutakinyite matuhe feedback na ingi ao riu guku maratwira tuteng'erie haria hatigarite nigetha tu manyue maĩ othe tuigue everybody within this area ni aheo maĩ. Nĩngathoreke tũnyitanĩre na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno nake turona nginya rĩngĩ nĩ mũrehire nduthi njerũ wĩra wacio nĩkĩ hasa Marĩtwa njĩtagwo Ephantus Maina nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa Kirinyaga Water and Sanitation Company. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna gĩkeno kĩnene mũno tũkĩlaunch strategic plan itũ ya 2021-2026 ĩrĩa ĩna kĩoneki gũkorwo twĩ kambuni ngũrani thĩinĩ wa ũheani wa maĩ na kũrora ũhoro wa sanitation.
muthenya wa umuthi tukiraunch strategic plan iyo ni turenda gukorwo ni tukuongerera uheani wa mai kuma 56% thini wa county to more than 75%, na tugika maundu maya ni turari organize uhoro wa kuongerera nginya capacity ya aruti a wira, na nikio nginya muthenya wa umuthi twina gikeno muno tukiraunch makiria ma nduthi 25 njeru iria igukorwo igiteithiriria aruti a wira thini wa uheani utungata wa mai na uhoro wa sanitation. O tukiongagirira hau ni tucokete tukarora tukona thini wa kambuni na thini wa county tukwenda kwandandura uhoro wa kuongerera mbeca iria iguteithiriria kuheana mai, na nikio muthenya wa umuthi twina gikeno tukigona ni tukugia na ground breaking ya water bottling plant iria gukorwo ikiongerera revenue thini wa kambuni ya Kiliwasco, niguo kambuni ya Kiliwasco ihote kuheana utungata matura-ini na ihote ku expand uhoro wa sanitation thini wa county. Ngatho Njoroge ke twaranirie na muikariri gite wa kambuni ino nake atwire ati ni agukoretwo agitariria kauga ati guku mwena wa Sagana hingi ni uko na thina wa mai, na acoka kauga ati riu kuma riu mambiriirie uguo ni gukorwo ri wingi wa mai andu marithambaga na shawa uguo koragwo kiana ati horo cio mai. Njito maina kihia chairman wa Kiliwasco Kirinyaga, umuthi ni muthenya witu munene ta the family ya Kiliwasco iria heaga andu a Kirinyaga mai, na tukite kuraunch strategic plan itu ya miaka 5 iria igutuhe mission and vision ya guthina mbere uria twagirwo gukorwo tugika, na tugakorwo tugite atondu ni tukoretwo na project nyingi iria tuteithiririo na development partners, the county government itongoretio ni governor itu wa iguru, tukanyitanirira tukahota gwika maundu manene mai maingi maruma kuma na kure iguru. Project ya kindu 1.2 billion iria ikoretwo riu ni hindi irakinya mwisho, iria gucoka iraunchwo ni governor kamwiro na tuthuranite ringi no tukumucokia, na nikio turauga andu a Sagana, andu a Kutus, andu a Kirugoya na kuria kunje guothe mai mundu ambirie gukombora broti iria ina sawa, andu matiri thambaga riu na karai Kirinyaga. Nataka nimwambie hadithi. Mimi nilikuwa kule Chavakali. Mnajua Chavakali? Huko Ingo. Sasa nikauliza watu kule waniambie bei ya kilo moja ya sukari. Unajua walishindwa kuniambia? Ni umweleze kwa nini? Kwa sababu bei imeenda juu sana, hawanunui siku hizi. Sasa nilipouliza nieleze ni bei gani, wakashindwa kunieleza. Tunaelewa kabisa. Kwa hivyo hali ya maisha imebadilika, imekuwa mbaya, imekuwa ghali. Jambo la pili, mimi nataka nishikilie pahali Deputy President amesema. Hawa jamaa wa kuuzimia wametuweka kwa hali mbaya. Si nyinyi hapa chini mnafuliza? Wote. Na wote mko kwa CRB. Hebu nione yule ambaye hayuko kwa CRB. Na yule yuko kwa CRB, hebu inua mkono. Sasa mnazama. Si ndio? Mnazama. Sasa wacha nimwambie yale ambayo hawamwambii. Sisi hapa wananchi wa Kenya wako kwa CRB. Na yale madeni ambayo Deputy President amezungumzia, yale watu wa kuzimia wametuweka ndani, nao pia wameweka taifa la Kenya kwa fuliza ya ulimwengu. Mnanielewa? Wameweka wa Kenya kwa CRB ya ulimwengu. Wanaitwa Moody's ama wanaitwa Standard and Poor's. Yani kule sisi pia tunapimiwa hewa kwa sababu watu wa kuzimia wametuharibia. Na hapo sasa ndio mnaona bei ya chakula inaharibika. Mnaelewa sasa? Hapo ndio mnaona bei ya petroli inaenda juu. Hapo ndio mnaona gharama ya kupeleka mtoto shuleni ina shida. Na ndio kwa sababu tunasema sisi kama serikali ya Kenya Kwanza, tarehe 9 mwezi wa 8 tunataka tutoe Kenya kwa CRB ya ulimwengu, tuchague William Samoei Ruto na serikali ya Kenya Kwanza ili tujikomboe, si ndio? Hebu nione wale wako tayari tujikomboe.
Kwa hivyo kura ya tarehe 9 mwezi wa 8 ni kura ya kujikomboa kutoka kwa yale madeni watu wazimia wametuzimia kule ng'ambo. Asanteni sana, Mungu awabariki. Niko na muungwana hapo anaitwa Moses. Ishene bishashi ya imwe kwa imwe kuma mwena waru wa ikuria musafara wa Kenya Kwanza urathi na mbere na kuha aikari a mwena ucio. Mihango ya mathomo thukuru-ini wa muthingi wa Olonin kuko ni kaunti ya Narok ni thararite kwa ihinda ria mathaa meri thutha wa aciari kururungana nginyagia thukuru-ini ucio na kurutirura mwarimu munene makiuga ati marenda afutwo wira. Kuringana na sheria ya kwa ihinda maimirira ma arutwo makoretwo magithie thi na thina munene maugite ati umanite na gukorwo ati mwarimu uyu munene ndakoretwo akiguana na arimu ona kana guthikiriria motaro mabodi ya thukuru uyu undu uria maugite niguo congeririe maumiriro kana macongeririe maumiriro ma kigeranio gya kirathi gya kanana kugwa kuma max 300 nginyagia max 232. Marikto mohoro gitoketi muthoni no ri no horo cio makiria. Nigishaja magituthukite mathaini ma kiroko thukuru-ini wa muthingi wa Olonini gicigo-ini kia ubunge kia Narok kia muhuro. Aciari mekinyitie thukuru-ini uyu makuite mathigi o hamwe na ifandiko ciandikitwo ndumiriri cia uria mwarimu munene wa thukuru uyu akoretwo akiagarara mawatho matiganite. Aciari aya manyitanite na kuhungura irathi o hamwe na wabici itiganite magicarania na mwarimu uyu na thutha wa kumwona ehithite wabici-ini ya arimu mamurutururite nja makienda ehere thukuru-ini uyu. Kuringana na aciari aya thukuru uyu thiite na mbere guthuka o uria mahinda marahituka tondu gutire tabarira cia uthii wa na mbere ikoretwo igikinyanirio na oho maumirira ma ciana cia thukuru uyu mathiite na mbere guthuka tondu namba nene hari arimu 17 a thukuru uyu ndikoretwo ikiguana na mwarimu uyu munene. Juzi Jumatatu watoto walikuwa wamechelewa wenyewe, hiyo ni kawaida, lakini walipofika gate wakakuta mwalimu amefunga gate. Sasa ikabidi watoto wakae hapo nje. Kuna siku alikuja asubuhi akafunga mlango akafungia walimu nje na wanafunzi. Sasa akijumulisha inamaanisha hakuna heshima sasa hata kwa walimu wote, hawana furaha. Sasa shule ikielekea namna hiyo lazima matokeo itatoka vibaya. Kuringana na murugamiriri wa bodi ya thukuru uyu ni makoretwo makihariria mishemanio hamwe na arimu na aciari makigeria kwaraniria na mwarimu uyu munene niguo mamutare acenjie mithiire yake indigeria ria rikoretwo rikigutha ihiga tondu ona ndamathikagiriria. Alitupa changamoto mingi hadi tukaita mikutano mingi ya wazazi kujaribu kumwelekeza, lakini alionekana kuwa mgumu. Baka juzi tukapata matokeo ya darasa la 8 ya mwaka uliopita 2021. Matokeo hayakuturidhisha, niposa tukaita mkutano wa dharura. Kama administrators hawezi kumanage wakae pamoja na kamati ya shule na walimu, performance ndio imefanya iwe chini. Na tukiita mkutano wa wazazi ana divide and rule kama kwake. Na tuwezi hapa ni ya public institutions ya kila mtu, ya watoto ya kila mtu. Riu aciaria ya marenda thirikari mateithiririe na njira ya kumacenjeria mwarimu uyu kuona maugite athi na mbere kurugamirira thukuru uyu thabari ya githomo gia ciana ciao ni gutharara tondu arimu ona ni makoretwo magitira guthie thukuru ni undu wa haranio cia mwarimu uyu munene. Tunataka atoke, tutavutiwe mwalimu ile tunaelewana. Atoke kabisa. Tunaomba serikali hata kama tunajua ni miaka 3 kamati board members na wale wachaguliwe, ingefaa headmaster amenda na uchaguzi wa kamati board iwe a new school institutions. Igeria ria mwandiki wa mohoro wa station ya Inoro TV ria kwaraniria na mwarimu munene niguo guthikiriria mwena wake niriguthite ihiga thutha wake kurega kwaria na kuheana mawoni make. Nigishaja magithararitie mathomo kwa ihinda ria makiria ma mathaa meri tondu aciari aya maumurukite thukuru-ini uyu mari hamwe na ciana ciao makiuga gutire mihango ya mathomo iguthie na mbere thukuru-ini uyu nginyagia mateta mao mathikiririo na mwarimu uyu afutwo wira. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Kate Muthoni.
Nĩ wega mũno Kate Muthoni nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yako. Aikari itũra rĩa Kuze Old Town gĩcigo-inĩ kĩa Mvita kaunti-inĩ ya Mombasa nĩ maninirwo nyota ya ihinda iraya ya maĩ na nĩ kũrũmĩrĩra kwambĩrĩrio gwa tabarĩra ya ũheani maĩ matheru. Kwa makĩria ma mĩaka 50 aikari makoretwo magĩthĩnĩka nĩ wagi wa maĩ matheru kuona ithima nyingĩ irutaga maĩ ma cumbĩ marĩa matangĩnyuĩka matathondeketwo. Ũrĩa nĩ mũthingi wa gĩcigo gĩkĩ. Mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Wangari Maria wa Mũigana arĩ riboti ĩno makĩria. Kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 50 aikari a itũra rĩa Kuze Old Town makoretwo makĩhoka mĩgogoteni ĩno na endia a maĩ ma mĩtũngi kumana na thĩna wa maĩ ũrĩa maugĩte wacũngĩrĩirio nĩ mĩberethi ya maĩ kwamburanio na ndeigana gũcokio. Na ili janga la maji ya fresh liko kutoka enzi la mababu yetu, nafikiri kuanzia early 70s yaliyoko hapa. Sisi tumepakana karibu na ufuo wa bahari. Tukichimba borehole hapa, maji yanayotoka yote ni maji ya chumvi kama ya bahari. Tulikuwa tunatumia maji ya chumvi kwa tuna fresh. Hilo tanki ilikuwa ni maji ya chumvi. Ilikuwa halina maji fresh. Old Town maji ilikuwa ni chumvi tupu. Hatuoni maji ya mfereji. Na ni kitambo. Huu mradi ulikuwa tunaulilia miaka mingi. Maji ilikuwa ni chumvi peke yake. Kwambĩrĩrio gwa tabarĩra ĩno ya maĩ kũrehete ihũmũka rinene kũrĩ aikari aya na maugĩte rĩu mĩtũrĩre yao nĩ gũcokereria na biacara ciarahũke. Tumefurahi kwa sisi wa mama, hakuna kama maji. Leo hii binadamu asipopewa maji atakuwa hai kweli? Kulikuwa na mapipe yamepitishwa lakini ni ya maji mfereji. Tuambiwa tumetiliwa maji ya mfereji hapa Old Town lakini ilikuwa hayatoi maji ya mfereji. Maji ni ya kisima ndio yanayopita kwenye hizo pipe. Na nawasihi mamama ama wakazi ambao waishi Old Town, msiogope kwenda Mombasa Water kufanya application ya meters. Maĩ maya aikari marĩtahaga thikũ inya oro kiumia na morĩtie tabarĩra ĩno ĩtambio ona mĩena ĩngĩ ya tauni ĩno. Zile siku 4 za maji za kawaida ambayo tunajulikana ni Jumapili, Jumatatu, Jumatano, hizo na Alhamisi, hizo zote mtahakikisha maji yamepatikana. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Nĩ wega mũno Wangari Maria wa Mũigana. Na thengia wa thirikari gũtacũkia makinya ma kũgacĩrithia ũgitĩri iria-inĩ rĩa Victoria mĩeri 3 mĩhĩtũku, ategi a thamaki no marathiĩ na mbere na gũteta makiuga atĩ nĩ maratharĩkĩrwo nĩ andũ matoĩkaine na indo ciao cia thamaki kaiywo. Kuringana na ategi a mwena wa Mbita makoretwo magĩthiĩ hathara nene kumana na tharĩkĩra ici na makĩria kuona atĩ ciũkaga rĩrĩa marauma iria-inĩ gũtega, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtiga amwe ao na nguraro gũkũ amwe ao makĩũragwo. Kate Muthoni arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Ũtegi wa thamaki nĩguo ũkoragwo wĩrĩgĩrĩirwo na njĩra nene nĩ andũ arĩa maikaraga hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Victoria, no na kũrĩ ũguo ategi a thamaki nĩ mambĩrĩirie gwĩtigĩra wĩra ũyũ kumana na wongerereku wa tharĩkĩra iria makoretwo magĩtũngana nacio rĩrĩa marainũkia matega mao. Itũra-inĩ rĩa Mbita tũracemania na Gerard Ochieng ũrĩa ũkoretwo ũkĩruta wĩra wa gũtega thamaki kwa ihinda rĩa mĩaka 10 na aratũtarĩria atĩ ihinda-inĩ rĩu ahonokete gĩkuũ maita matatũ thutha wake gũtharĩkĩrwo akiuma iria-inĩ. Isipokuwa hapa Uganda ndio inasumbua sisi sana. Uganda naye ni kama kazi yao ni kunyang'anya sisi, hawafanye mambo ya kulinda, pana ni kunyang'anya sisi samaki na kupiga sisi faini kila siku. Tegia ya thamaki maugĩte ona thengia wa makinya marĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩtacũkia ma kũgacĩrithia thayũ iria-inĩ rĩu gũtikoretwo na ũgarũrũku mũnene tondũ no marathi na mbere gũtharĩkĩrwo na gũtigwo na hathara nene. Hawajatupatia security vile jana tuliona wakidisplay zile ma speedboat na wanajeshi wa maji pale Uhuru Gardens. Tunawaomba President wetu Uhuru Kenyatta pamoja na Matiang'i au watu wa Navy na hizo speedboats kuja hapa Lake Victoria pia. Mr. President, please, we are the people from Bondo, Siaya County,
at this our small ward of which we call Imbo West Ward. Please ebu tuangalia sisi na wale wengine hata Homa Bay, Busia, Migori, all along the lakes. Please Mr. President, ebu angalia hiyo mambo ya security. Riu ategia ya maugite ni hari bata wa thirikari gutabania giikaro nao niguo mahote kwaririria uria thina uyu ungihuranwo naguo niguo gutigira ruhonge ruru rwotegi wa thamaki rutiragũithio ni mikora. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni. Na riboti ya mundu gwitwo Kate Muthoni niwe gututirira mohoro maitu na njira ndayama ithaa riri nimo Inooro miaraho mohoro mangi na njira nguhi nona ciahanda thaa 10 undu mwe na kwina mohoro mangi wona ciahanda thaa 1 na thaa 3 cia hwaini ndaimiria mbere yakwa muthenya wa umuthi na ngagucokeria ngatho kumarira wanyitanira nani kuma muthenya wa Jumatatu nginya muthenya wa gatano ngakwendera weekend njega na ngai enda tuonane muthenya wa Jumatatu hĩndĩ ya tabarĩra ya Inooro rucini gĩa na weekend njega tonjoroga wa githĩnji.